Itura riria Kathuri gicigo ri mbunge kia Mbere Etherero turacemana na Ashlyn Nyakio kairitu ka miaka 14 gagitethereria muciari wako kuruta mawira ma mucii. Aciari a Nyakio ni merutanagiria gutigirira ni akinyaniria mabataro na matanya make muturireri. Thabarĩ ya Nyakio kuthii thukuru ya muthingi ya Machang'a iria iri makiria ma kilomita 6 kuma mucii ndikoragwo iri mbuthu amu nawe wika itura riri athiaga thukuru. No ota ritwa riake Nyakio ni akoragwo agikira kio mathomori make amu akoragwo ari gatagati ka arutwo 10 aria makoragwo magika wega kirathire gia 8 kiria kiri na arutwo 42 mwivoko wake uri gugatwika ndagitari. Nimbikagira kio mathomori nigo ngawata max mega kigirano gia KCPE no nenda gukathii cukuru ya Kieni Girls nigo ngatwika ndagitari na tathea mwaka rimwe nindikagiria cukuru tano nauka nayo mucii ringi gutie thitima na ringi aciari makwa matina uhoti wa kugura maguta ma taa. Riria gicigo giki kia Mbere Etherero kiagumirwo ni ng'aragu, Nyakio na ciana ingi iria ciumite micii itari na uvoti munene mahocagia mwivoko wao iriori cia rangi iria mariaga thukuru. Ria guku Mbere kwina ng'aragu nithagira aciari makwa matina uhoti wa gucutha irio nithagira mundu etera nginya riria akathii kuria irio turia turugagirwa cukuru twa thaa 7. Mwana ngiuma baria mucii mubutu agikinya cukuru bado undu ucio ukoragwo wina thina nundu ndabota guconcentrate kirathiri. Na kwetura riria ngoma no tauni ria Embu niracemania na Cynthia Mukami wa miaka 16 agitereta na cucu wake na uria akoretwe ari mwivoko wake munene kuma akwirwo ni muciari wake ari na miaka 3. Thutha wa kurikia kirathi gia 8 mwaka uyu Mukami ndanavota kuthii thukuru wa secondary amu cuwe ndari na uvoti no aniagiginyanaga kuruta civarua na kuria kavindari gaka arathomera kothi ya gutuma nguo. Nemana nindhiicaga cukuru ngaingatwo cukuru ngacoka ngauka ngamura nene ngatwa nake agauka akambira atiriri rucio ni twatuthiire gucaria kivarua kuria tugukiona niketha muthenya ucio ingi uthie cukuru. Ndithiaga kivarua ngathi ngatinda kivarua ngauka ngagatethia niguo kavote kuthoma tondu gagauka karara kavotie ruo gatingivota kuthie. Kuringana na ruvongo rwa ciana kaunti ria Embu okia ni kivingisa kimwe kia maria mararigiriria ciana gukinyaniria matanya mao na rimwe ciana igekora hatikari na muturire ukagaruruka. Embu kaunti upande wa chini wa Mbere North sub county na Mbere South kuna kesi mingi sana za dhuluma ya watoto hasa kudhulumiwa kingono, watoto wanawazwa mapema. Female genital mutilation area no nituruite na undu ucio muno na ndingenda kuga andu ikuo ana varia kesi cingiumira cia muthemba ucio nitukoragwo nitwaratagwo haraka muno na tugioce tambia ngwiciria nikio gitumite icio kesi icio ikorwo ithiete nthi biu. Vanduri Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mungai.